Akĩaria na ceceni ya Inooro TV, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩorĩtie Akenya gũikara mamenyereire ũgima wao wa mwĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa heho amu nĩrĩo hinya wa mwĩrĩ wa kũhũrana na mĩrimũ ũthiaga thĩ na kũiga mũndũ ũgwati-inĩ wa kũhotomio nĩ mĩrimũ. Hingo ya heho mĩrimũ mĩingĩ nĩ yũkaga na heho, homa nĩ ciũkaga na heho na mahũri ũkona ũkonaga andũ aingĩ mena problem cia mahũri, na ũngĩnyitwo nĩ virus wĩna maũndũ macio wĩ ũngĩkorwo namo hau mbere-inĩ, ũngĩkorwo na homa ũcoke ũnyitwo nĩ virus, rĩu no ũrware makĩria gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ na homa. Kũrũmĩrĩra mateta atĩ abithaa a borithi icigo-inĩ itiganĩte nĩ maranĩkwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa Covid-19 nĩ ũndũ wa kwaga nguo cia kwĩgitĩra rĩrĩa marahutania na mũingĩ ona kana arwaru, Mutahi augĩte kauntĩ nĩ cihetwo kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra arĩa othe marĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya Covid-19 nĩ methaya ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtirĩ shortage thĩinĩ wa thirikari ya Kenya ya PPE na twĩna PPE cia kũigana guothe, na nĩkĩo twaugire atĩrĩrĩ hau mbere-inĩ thirikari cia county itiretĩkĩtio kũgũra PPE tiga mathire kũrĩa gwa KEMSA. Tũkĩeheria ũhoro ũcio na tũkĩhe counties mbeca, tũkiuga mwĩna mbia rĩu, PPE ciothe irathondekerwo gũkũ Kenya, imwe Naikuru, iria ingĩ na gũkũ Athi River na kũrĩa kũngĩ, na tũkiuga atĩ county government rĩu no ĩthiĩ ĩgũre PPE iria ikũigana county ciacio nĩgetha matikaigie na handũ gũgũtuĩka atĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na PPE. Mutahi atĩtĩrithĩtie atĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ wothe kwĩmenyerera atakwĩhoka thirikari igana kwa igana. Makĩria mũno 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 twĩgitĩre ithuĩ enyewe, na mũndũ aririkane atĩ ti thirikari ĩrarwara, ti thirikari ĩrarwara, nĩ mũndũ ũrarwara. Koguo ndũgeterere thirikari ũyambie kuga atĩ nĩ thirikari ĩgũka, thirikari nĩ ĩgũtũteithia na kĩna, atĩ tondũ ũrauga atĩ no mũhaka weterere thirikari ĩkũrehere barakora kana gĩtambaya gĩkĩ twĩkĩraga. Ũngĩrwara homa gĩtambaya gĩa kũmira mũndũ etagĩrĩra thirikari. Ona gũkĩrĩ ũguo, Mutahi nĩ areganĩte na mũrũgamo wa atĩ kauntĩ nyingĩ itirĩ cirahingia mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũrũmbũyania na arwaru a Covid-19. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.